nawe mwendo waluse ando makwendete ogethie nanje naluse nenda goma kuone nawe mwendo wabuthia aire tu makwendete ogethie nanje rabuthia nenda goma kuone magego na maitho maku no tajato tuko nagwo uthio waku ukengaga ta ime ria rucine Nawe mwendo waluse ando makwendete ogethie nanje naluse nenda goma kuone nawe mwendo waluse ando makwendete ogethie nanje naluse nenda goma kuone magego na maitho maku no tajato tuko nagwo uthio waku ukengaga ta ime ria rucine magego na maitho maku no tajato tuko nagwo uthio waku ukengaga ta ime ria rucine ndisakrificaga mũno nĩgetha ngũthomithie nĩwona kanyũmba gaka tũikaraga tiko nyendaga atĩ tũtũre tũikaraga gũkũ gaka kĩrĩa kanyũmba nginya ũtangĩhota kĩ kwĩgarũra watambũrũkia magũrũ ũguo raikie nginya kwanĩigua nĩgũtũma maica makwa nyenda tũikare rĩu nĩ rĩcatibaithĩtie ũguo nĩgetha nyambe gũthomithie ndũkamake babe ndũkamake niĩ rĩ nĩ ngoragwo kwendete mũno na nĩ ngoragwo na nĩ njiganĩire na kĩrĩa gĩothe gũnjĩkagĩra na ona gũkorwo nawe haha ũguo rĩ ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno na wa mwanya mũno koguo maũndũ macio mangĩrĩ ndũkamake no marĩrehe Halo. Kwa watia? Deule, ũhoro wa ngari mũkinyĩtie kũ? Ndĩrĩ ĩragĩra. Deule, thiage magũrũ o ũguo ndĩrathiĩte gĩkurutũki. Kaĩ wa kĩamba ũkũhana atĩa we? Ũkanjĩra no mbeeri nyindigĩti. Rĩu-rĩ ũgwĩka ũguo-ĩ ndamũhe wiki ĩno ngari ĩyo
ukoro mulikie ti guthondeka kaita ke ture kire muno ndinagithie maguru nginyona ni ndirona ni ndirathie kisirimaga na ti wega ya hanite ta mundu rahuthira streaming pills na ti wega no ru kilo cia kwa ciga na citiagirwo ni guikuruka ii ni urathukia my image thondeka ngari iyo sawa twaririe ii Mwire tuoyo wekere tenyori
tangu hiri ya hanini ngu gaithi gikuragi akuria waciarirwo eri buti bare kana Nairobi na ungienda uthekie hanini takunira ritho unyunire tugacemania thingirainĩ wanake amba wanyina nguborere mangana wagithakaramo nginya cimairu ĩyo ũrĩa ũrathekia na niĩ ngagũthekia tũgathekania thetiguo rĩu-rĩ nĩ wathakara mũno rĩu kaotangiũka nyambe ngũtware gwakwa tũgakĩnyue gacai tũkĩarangagia igĩrĩ ithatũ no tũthiĩ gwakwa twarangia igĩrĩ ithatũ tũkĩmenyanaga makĩria rĩu ndũkĩreke njĩke ũguo ambe wanyina ngũborere magana ambe ngũrutĩre magana magana maigana magana mũirĩtu mũthaka tawe ndendaga gũtigwo ũguo mũirĩtu ũyũ wĩkĩrĩte nyũmba icio ingĩ nĩ mũciĩ rĩu no tũthiĩ ũkamenye gwaka ¿Qué tal? Nairobi. Nairobi ya ngai ahikie ga. Niguo karibu chai. Thank you. Ya, nani guko uri? Nikuo kwa mundu ugwitwo John. Na nyumba zaka? Yes, no. Aya, ginya dispenser. Wow. Niguo no no gwetha twethaga, indo no gwetha ciethagwo. Tena wina furniture zaka? Aí, olha da cuga fane chata isso do leona. Eu vou ver aqui. You sit on the bed. Here you can be sitting everywhere. Thank you. Guku ni kuo gwakwa. Na rĩu kuma ndakĩrĩkia university. Mũndũ athiaga agĩethaga indo kahora kahora. Rĩu kũndũ guku wa kũrora rĩ. Kĩrĩa kũ? Ĩrĩa nĩ screen yaku? Ĩĩ nĩ screen. Wow. Na ngũria Kokoe mutumia ndingia kurehe guku. Ngere mutumia? Ngire mutumia ndi muthuri. Yes, ndakorora uguo ri. Ndirona uthomeire ki? Ndaici ndirathomera catering. Catering? Yeah. Na ni njega ni getha undugagia ri mundu taye kangi. Ndaga gustavaga uguo. To irio? Eni, yani wewe wito irio twega ugacoka rĩu ningĩ ũgathomera ũhoro wa tu irio. That's very good. Yeah, that's a tick. Yeah, so you have told me you have not dated before. Kana you are not dating someone right now. I'm not dating, but I'm looking forward to. You are looking forward to. Yes. Look forward. Ojiri atiri. When you are looking forward, those you muraria nake no akorwa rire. When you are looking forward, ito wajira you are looking forward to. Yeah.
You are the ideal man. Hey. Yeah. Okay. Yeah. Oh, that's cool. Mm. Yeah. Mm. And who is your ideal man? Kuri gana rimu nore ya. Ukore to obviously. Modo tawe. Mhm. Wina kaido. Mhm. Kaido. Needi de wa kaido. Kaido. Eh, rimu ni rimu ni turaria. Modo wina kaido. Eh. Modo tosho. Eh. Ada modo are relaxada. Modo financially stable. Yeah. Yeah, that's the word. Yeah. Yeah. Ah, that's good. Yeah. Na ni da koro rare. I think time will tell because ndirona no to hotel to wara. Wow. Yeah. It should be my pleasure. Na buona ta dimo ira huru. Eh. Ne ira huru. Don't mind. Uh-huh. That's one of my girls. Uh-huh. Ado tugisha maniere nyumathi hado kiria nyumathi hado na hago kumari nao okay nigwishira nikyo mari boka indiko ei nan waga one of my girls nene yega ngubiri atiriri bikoisi ne guthuku kwina iretu marathakira team iri yeki eh mwanake kana mundu tani agati dage spend time nawe eh no hakiri siaku siko ya another girl. Ego wa vukire ru tuya maundu mau no na kuri America no ru me guku Asha aya ri ni ari ni ari tukoragwo na ukirathi kya kitari ugo nduthakagira team iri Asha I was just kidding. Kenga ga taimere arushine.